Muthuri wona akĩhũrwo ũguo arahũrwo nĩ agenda ĩrĩa ĩno ya gũ transform kĩ Kiambu Kiambu itũ na Kiambu gĩcenjagia gwĩteithia nĩ gwĩka atĩa gwĩteithia nĩ gũcenjia na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire mũno. Mũtumia ũcio ũrarĩirwo Ngai amũhurũkie ũhoro na tũmũhoe nginya family yake makorwo mena hinya ũcio wa kũhota gũthiĩ na mbere na thabarĩ nĩ tondũ nĩ ũhoro mũritũ mũno. Ona twĩna mũthuri ũcio ũngĩ wĩtagwo SP onake arĩ ona nori no ũritũ tondũ mwana kũrĩo nĩ hiti ti ũndũ wa kĩ ti ũndũ nĩ ũndũ mũritũ mũno na wĩna ru na wĩna ruo no Ngai ũrĩa mũtũri muoyo nĩ akũmahe hinya na no ngũmũria na tũthiĩ na mbere kũmahoera nĩgetha mahote gwĩka atĩ na mbere ũhoro ũcio wa hiti rĩrĩa wambĩrĩirie kana wĩkĩte kau nĩ kana ga kĩndũ ga kana mũndũ wa kanana the entire world ĩno itũ ya wĩteithie. Na rĩrĩa ndakorire governor ngĩmwĩra gwitũ kwĩna thĩna mũno nginya wa hiti. Governor acamonire the KWS officials from the county level and national level. Na nĩkĩo mũronete ta wiki ĩmwe thiru andũ a KWS matũraga gĩthaka. Mũthenya wa iyo Mũthara nĩ moragire hiti ithatũ na kwaheanirwo order to shoot kill nĩ ũndũ wa mũthuri ũyũ gũtuĩkĩra kĩ gũtuĩkĩra that initiative ya na kumahihinya na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire mũno. Mũthenya wa ira ningĩ tũragire ingĩ cigana ingĩ ithatũ. Koguo wĩra nĩ ũrathiĩ na mbere na kĩ na ici nĩ tũkũnina hiti ici na njĩra yake ĩkĩte ĩrĩa yagĩrĩire mũno tondũ governor wa ndeyũragia aya magĩthiĩ thukuru arĩa mathomagĩra kũrĩa kũraiha twana tũgĩthiĩ thukuru tũrĩthiaga na njĩra ĩhana atĩa tondũ nĩ ũhoro wĩna kĩeha kĩnene mũno no makinya marĩa makinyĩtwo nĩ thirikari nĩ makinya marũmu na njoke njoe mweke ũyũ njokerie our OCPD ngatho na DCC ngatho tondũ mũthenya wa ira tũratindirie nao the entire day nginya hwaĩ-inĩ tũreka atĩa twĩna na inyuĩ raia ya gũkũ Nyacaba nĩ tũromirie na njĩra ĩmwe nene mũno tũhote gũthiĩ gwĩtana kĩ na ũhoro ũcio wa hiti no ũhoro ũyũ nĩ ũhoro na ruo mũno no nĩ tũĩ na nĩ twĩkĩtie atĩ nĩ tũkũnina kaimana na Ngai e mbere twĩka atĩa nĩ tũkũhota gũthiĩ na mbere na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire mũno. Kwa hayo mengi na mengi sana kwa machache na mengi nimeongea mengi si ndio? Tureke tuhe njoe mweke ũyũ henegere majority leader witũ Muceke na mũthenya wa ira tũrarĩ onake nĩ mũramuonire gĩthaka-inĩ tũgĩta hiti na agatũmĩrĩria tumuhe nafasi nake atu address nigetha atwarikire governor. Karibu bwana Muceke. Leo ni tarehe 3 mwezi wa 12 2023. Ni Dominika ya kwanza ya Majilio mwaka B. Matayarisho ya liturujia. Tunawashukuru wote waliohudhuria misa za Jumapili iliyopita na kwa matoleo yenu. Asanteni sana na Mungu awabariki. Misa ya Jumamosi ijayo tarehe 9 Disemba saa 10:30 jioni hapa kanisani itahudumiwa na watoto wa PMC. Misa za Jumapili ijayo tarehe 10 Disemba hapa kanisani zitakuwa saa 1:30 asubuhi na saa 3 asubuhi. Misa wiki hii kutakuwa na misa hapa kanisani Alhamisi ijayo tarehe 7 Disemba kuanzia saa 1 asubuhi. Wakristo ambao wangependa huduma ya padri watapata nafasi siku hiyo. Hiyo misa tutaongozwa na jumuiya ya St. Charles Lwanga na St. Teresia. Matangazo mengine. Leo kuna mkutano wa PMC Animators kanisani St. Patrick's baada ya misa ya saa 5:15 asubuhi. Leo kuna ibada ya kuabudu Ekaristia Takatifu na baraka, that is benediction, kanisani St. Patrick's kuanzia saa 10 jioni. Sir Eunice Wairimu wa shirika la Franciscan Sisters of St. Anna kutoka parokia yetu na kigango cha St. Helena Rurie atachukua nadhiri za maisha Ijumaa ijayo tarehe 8 Disemba katika parokia ya Mtakatifu Peter Claver, Roak, Kisumu. Misa ya shukran itakuwa Jumapili tarehe 17 kanisani St. Helena Rurie kuanzia saa 2 asubuhi. Nyote mwakaribishwa. Ubatizo wa watoto wachanga utakuwa Alhamisi tarehe 28 Disemba. Wazazi wanaombwa kuhudhuria semina ya Jumamosi ijayo tarehe 9 Disemba hapa kanisani kuanzia saa 3 asubuhi. Kutakuwa na kuapishwa kwa wanachama wapya wa CWR Jumamosi ijayo tarehe 9 Disemba kanisani St. Patrick's kuanzia saa 3 asubuhi. Wakristo wote ambao hawajachukua bahasha za fungu la 10 au mchango maalum wanaombwa kuzichukua leo baada ya misa za Jumapili ijayo tarehe 10 Disemba zitarejeshwa kupokelewa na padri, wataombewa na kupata baraka. Wasimamizi wa St. Patrick's Self Help Group wanawaalika Wakristo kujiunga na sako hii. Anayetaka kujiunga anapaswa kuwasilisha zifuatazo: nakala ya kitambulisho cha kitaifa, nakala ya KRA PIN, next of kin, nakala ya kitambulisho na picha ya pasipoti. Kwa maelezo zaidi, tafadhali tembelea ofisi zao kila Jumatatu, Ijumaa kuanzia saa 2 asubuhi hadi saa 11 jioni na Jumamosi kuanzia saa 3 asubuhi hadi saa 6 mchana. Tangazo ya ndoa mara ya pili. Tunatangaza nia ndoa takatifu kati ya Peter Ngetha mwanaye marehemu Jared Mwangi na Teresia Wairimu kutoka Murang'a, akifunga ndoa na Penina Warura bintie Julius Maina na Margaret Mwende kutoka Nyashaba. Ni wanajumuiya Mtakatifu St. Charles.